Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera tabarire no Nyoro rucine turariririo horo wa uteti na utongoria wa county ya Kiambu na twina governor uria wikuo Dr. James Karanja Nyoro na thengi muno andu Kiambu ni ciuria nyingi muno na cia bata muratuma guko studio undu cio ni undu mwega na ni mwagiriru reke tukihariria uhoro wa vision uhoro wa miradi na uria ukoretwo gika kuma mweri 31st July waikarira giti ni ngatho muno twaikirira giti twakorire maundu matano maria tuigire no mwaka twambe twike undu wa mbere ni uhoro wa ugima wa mwiri tondu ugima wa mwiri ni ukoretwo wi thina muno Kiambu na uria ndirenda kwakishira andu a Kiambu ni ati gutire hindi magathi thibitari makore gutari ndawa na icio ni thibitari ciothe kuma level 5 nginya dispensary na kuria kungi na ni twikirite mipango ya kuhakikisha ati gutire hindi tutagakorwo tutari na ndawa kwina ICU ya Kiambu na Gatundu ciho ciari njake na itire ciambiriria wira na cicio ni turageria tuhakikishe ati ni twandika madagitari ma ICU na nurses gwakinya hindi ya kwandikana na ni twagura equipment uhoro wa thibitari tugite o ungikorwo tondu tukorwo na twina level nyingi cia thibitari ungikorwo dispensary ina ndawa na health center ina ndawa gutiri andu aingi magithie level 4 imwe na macoke mathie level 5 thina uria ukaga ni atiriri wathie komothairi kana uthie gegania ri wakora gutiri ndawa ri ukaguthuka Kiambu kana Thika koguo ithu turenda gukorwo ndawa cie kuria thi niyo itagwo primary health care nigetha andu aria marathie thibitari ici nene ri makorwo tunia mirimo iria minene koguo uhoro wa urigitani ni turarikia thibitari ya Tigoni ni twaritie na contractor na ni ekurikia mieri 6 iri guka tugikinya mweri wa 3 wena ni gukorwo arikitie na twina machini cia milioni 45 na mbeca icio ciekuo cia gwikira thibitari ya Tigoni thibitari ya igegania na icio ingi ciothe nginya ruthigiti ciothe ni tuthondekete koguo undu wa mbere ni uhoro wa ugima wa mwiri ucio ungi haya undu wa keri ri reke ngwire ungiaka barabara urehe matawa ukorwo na maundu mau mangi mothe andu matitiragia barabara magatherukia makaria at the end of the day ni mbeca iria iraingira muhuko wa mundu wa Kiambu na hau niho tukoretwo turiganirwo miaka eno iri tugakorwo turiganirwo uguo turenda kuga atiriri umuthi riu uguo turaria andu ni marathondekerwo mbegu nigetha maheo mbegu cia mbembe na maheo fertilizer nigetha area ino yothe ya Kiambu githunguri guthie kwambata uguo Gatundu south na north ngai atuteithia twakorwo twina mbura December andu makomena irio cia kuria thini wa food security na niyo area yakwa uhoro wa ndeia uhoro wa Gatuanyaga tureciria gukorwo kwina irio njiganu na o mucie ngai atuteithia miaka eno 3 gukorwo kwina nguku twina project iyo nguku icio cia kienyeji miaka eno 3 uri atanaoka well ndu iri twekira mubango okari ndagagi kagarura kana thina mbere nayo no ndungikara haha ukorwo ati urathondeka ta ruciu gathi ugeni mundu endaga kurora long term uri ogoka ni akagarura undu ucio ngiri ni uhoro wa factory ino ya ngurwe tuturaga tugaga ya plants no ucio ni uhoro nginya president we mwenyewe ena bata naguo muno thini wa legacy yake na ni tururete thina uria twinaguo ni ati mugundo ucio ni wairwo ukukoragwo wina farmers choice na ni tuthiete kuo ona ni turathondekete guthie kuo na CS Munya nigetha tuthie tumenye horo wa mugundo ucio na ni turaria na ministry ya rats ona mugundo ucio wakorwo nduri hori gutiri mundu oigire ati bacon factory no muhake ko ya plants turenda twina mugunda guku Karimuguga na ni twaritie nao na riu twi hakuhi kuiguithania nigetha matutu sign agreement maturirisire kama 500 tukorwo twina agro processing zone turamita Muguga Agri City ku nikuo turenda kurehe ma factory mothe hau ya nguku ya process nguku ya process bacon ya guthondeka irio cia ng'ombe ya guthondeka machinery cia kurima iyo ni plan yeho koguo wona twaremwo ni mugunda uria ri utuona ni uregucia ri tuguka Muguga nigetha andu ri makorwo mena maundu maramahe mbeca ucio undu ucio ngiri ni horo wa kahua ni kahua ni gakoretwo kena thina muno ni tuikarite thina andu akahua na ni turaria na thirikari nene tondu kwina mathire undu ta komuthai kwina thina muingi muno ni tuthondekete uria tuguthondeka kahua gaitu tucoke gukendi koguo ri mipango-ini ya twina mupango wa mai tondu ngirora mai ri mwena uria wa muhuro ri wa Ruiru
wa guthie Juja wa guthie Thika ni undu wa Karimenu ri turi na Ruiru tu damu ri iria uiguite cito itiairwo mbeca iria okuo ri na ni irathi na mbere ri icio ni kuongerera mai mwena ucio wa Ruiru Juja na Thika guthie nginya kuria Gatuanyaga kundu kuria kwina thina ri ni mwena uyu wa iguru na riu uyu ri ni tuthiite tukarora kuria mai tungihota kuruta na ndirenda gukwira mieri 6 igiuka Ngai angituteithia mai ni megukinya Ndeia na kuria Thigiu moimite handu hetagwo Roromo na maria mangi maikurukite Kentmere mathiite area yothe ni mekuma aria Brackenhurst bau ni maundu mothe turathondeka twaritie na maundu megukinyanira riu ri tukire na mubango tondu no tuthie nginya uhoro wa anake anyinyi uria tumeciritie uhoro wa traders uria tumeciritie ni turenda guthondeka kioski ici modern twambiririe guthondeka riu nigetha wathie handu ta bus park handu wa gukora ma kioski maya maingi tukorwo twina kioski thondeketwo wega tukire na mibango mingi haya thengio ndero ngugethia muno ni mweshimiwa Esther Gathogo thengio muno ni arerorera na njira ukinyire hau ukinyeire na ni wega muno guo njambe ngwire atiriri ni no njende gucokeria atongoria othe a Kiambu ngatho tondu ni manyitite muno aria mekwina maraherire nginya riu MCAs othe nginya senator nginya women rep turarutithania wira nao na ni mukwambiria kuona Kiambu ya cenjo tongoria urorete aya ni kurikia turarikia he mundu ranjira haiya kama uona we wona uria ona ni ndona atia I'm impressed Nyoro muweru mundu cenjeti ndiro muiro yani kire ega mwariria ri itore oraragi he mundu waigire ati ni nie mweru gwitu wetagwo rangi wa mbeca ni Jerry wa Kau arauga atiriri manitwo ma most of us twathurire Waititu ni tondu ni manyitanire na Nyoro. I now see a brave Nyoro, unlike the Nyoro who was bulldozed and intimidated. Uroneka we mundu cenjetie muno gwiciria power ni cenjagia ona ti power muno ni riri Kiambu haria irakinyite harari handu hairu muno no tangikorwo ukiruta wira wina urume ungiambiriria kumakio ni gutwarwo magoti-ini ungiambiriria kumakio ni kwandikwo WhatsApp na social media na ki nduri wira ukaruta riu no muhaka gikuo kioigire ati iriaga na mbugi kuri ugwati niguo riu gugu ithuiri no muhaka irie na mbugi kuri ugwati reke uke no ng'ombe naria na mbugi haya he story kana rugano rwiho tuonanirie Nyoro mohoro-ini maitu ma rucini giko gikuria wiyumire ni wiyumire na kundu kuu ni kuru gavana reke ngwire uria twikite ri uhoro wa garbage collection ni undu tureciria muno na ngwire atiriri garbage collection ri ona nginya muheshimiwa Taki angiuka hane gukwira ithuĩ county tuoyaga commercial garbage tuoyaga garbage ya thoko ta ya Thika Makongeni tukoya garbage ta ya thoko ya Kangangi tugacoka tugathondeka na resident andu aria riu maikaraga matura-ini tukamera makorwo engage private garbage collectors riu witeithie ri private garbage collectors tugathie na mbere tukamwira atiriri wona woya mahuti mau ri ugatwira nigetha tugatuma ngari itu yuke yoe mahuti mau kiara-ini kiria uigite riu problem ni riri private garbage collector wa witeithie na muheshimiwa Taki no akwire ni makoretwo mena thina nake riu uria tugwika tondu ithuĩ tutingihota kuingira o estate tukoyaga mahuti uria tugwika ni kwaria na private garbage collector ucio to tutingitikira andu aitu makorwo mena mathina na ni tukwambiriria kuhakikisha witeithie particularly gutina thina ungirora kuma ria twaingirire gutiri kundu kungi uri uraigua ati kwina garbage itari ta kuria na mweke mituke undu ucio ngi ndi kana onete Kiambu town ugiuka kuingira Kiambu town riu ni munyu uraitwo bara tondu ndigwiciria ni maramu munyu mweru kuma ungirora kuma haria twitaga atia kisti uikorokete uguo na Naivas munyu ucio ni ugutwira kana nyu mwena guo kana neya maraka barabara na munyu project iyo ni project ya kera tondu andu magirwo kumenya barabara ni itiganite he project ya kera na project cia county niyo na ni mwenyewe ni nyonete na ngona andu acio matiraruta wira mwega na niguo ona nginya Kiambu kurarutagwo wira mahiga marathia makarutwo kware magoka guteo barabara na he undu umwe turarie nginya na assembly ira turoiga uu barabara iria iguthondekwo ya mbere mieri iri riu iri guka
niyo andu mari gwatanagia ndai nayo tondu angikorwo barabara iyo andu akuu matikoiga ni njega ndikarihwo riu uria barabara iyo ihana ni tukwaria na county commissioner na ni tukwaria na national government coordinator tondu tutingitikira nginya maitho-ini maitu tukonaga barabara ta uria rathondekwo. Aya thengio tuna ndeka igire turikie ira ni muragwithiria punguza mzigo ni kwirwo murerirwo ta kuria kungi turaigwa andu ni marerwo uria megwika ithuĩ tũtieragwo na reke ngwĩre ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria county assembly ya Kiambu ngatho tondũ ũngĩririkana kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ mathire gwĩka public participation na public participation nĩ mathire 12 sub counties na o kũndũ nĩ kwarekondirwo andũ moigire ca rĩu county assembly itũ ũrĩa rekire na ndimacokerie ngatho mũno tondũ mararirie na mũgambo ũmwe nĩ kuga gwĩka marekire ũrĩa Wanjikũ oigĩte tondu ni kwarekondirwo kuria Thika andu ni moiga ca na waya riu mangirokire kuga ati uguo ni kwirania ni makararia na Wanjikũ uguo na njira nguhi andu a Kiambu metereire report ya handshake no tuthiaga o muthenya o ikinya gwa ikinya iyo ri ni turoigire atiriri iyo ndiratuteithia guthii na mbere na nikio waigua kurutithania wira na county assembly tondu ni kuri andu marathii na kuu uguo makiugaga ati county assembly tutirarutithania wira nao county assembly turarutithania wira nao 100% na guikarania tariu tugathondeka ati ni meguthii na marute wira ucio tondu ithui executive na county assembly turenda tukorwo tuikaranĩtie uguo magaturoraga uria tureka okay na ithui tukamateithia nigetha maturore. Aya thengio ndio kana wina hinya wa kugaya mbeca eni okay okay akugaya atia ndui no uge kigena giki president ega uguo asaina bill ire itagwo appropriation ire asaina ri nduri waigua CS wa Ngirigaca agithie State House agasainirwo ceki isainagwo ni andu angi koguo ri ithuĩ gutiri undu urugamite ngwenda kwira andu a Kiambu atiriri magatheti maya uguo maraigua makiuga ri matikamake. Aya ni tuguka hari macio gavana gukura giugo tondu thindegua no rukungu andu ni mekwenda guthondekerwo barabara cia umuthi niguo kiumia giki nikio turaheo mbeca cia mbere mwaka wa 1920 kuma exchequer tugucinyita kiumia giki koguo thindegua ri ndukamake barabara ni guthondekwo. Thengio reke turikie ukiugaga uhoro na message ya mukuria ari kuria Thika amendikite na githungu na ngumithoma ro uguo no he handu nguruga. Good morning Kamau, I think the governor is carried away ndamithoma ri andikitwo itegwika ati by what people are saying. Why don't you concentrate on your new job? I don't think uri urari kuo ni egukamba kugiginya na mathina. What you will achieve kwa idare retigaru will determine your future. Exactly. Ati ndugakuo muno ni mehemehe ni ndeto cia kuigua tondu tigana kwaigana andu a Kiambu makiri mwana waku ugo horo niona kindu kiria nani thuire ni mehemehe ni reke gwire Kamau ni muhonoku niguo nakirikanio kiugaga atiriri ati maitho maku marorie he Jesu mutharabai-ini ungiroria maitho maku mutharabai-ini maundu maya mangi mothe matingi gutwara na rui okay niguo ndirakwira atiriri nie ndoretie maitho makwa uthii wa na mbere wa Kiambu magoti ni tuguthie kuria konge ni tuguthie bara ni tukurwa social media no tukuhurwo tukaneteke ungikona utekuhurwo muti utari matunda nduikagirio mahiga ni andu acio angi koguo ri andu aitu aguku Kiambu ngwenda kumera atiriri tafadhali maundu maya mareke bara ikarwo magoti-ini ithuĩ ri tuthie na mbere na mipango aya nigetha riri gugikinyia mwisho wa mwaka uyu ri tumenye ni andu aigana monete mai ni barabara cigana tuthondekete ni factory icigana turambiriria iyo ni wega atuma Kiambu ikorwo igikompewo na Trans Nzoia na kuria aya thengio gavana Nyoro ukiuga andu a Kiambu mundu umwe prominent kuma Kiambu ari goko studio na etagwo Njoroge wa Githĩnji uka ugeithia Dr. James Karaja Nyoro na uri ta mundu wa Kiambu otwire kana ni mugutiga macira mureke muthuri arute wira
kana nĩ atĩa? Kana kĩamba na Nyoro. Ũhoro waku ndagĩtarĩ. Gĩkĩ cirege kwa kĩrige kwa nĩ gabarabara karathondekwo karĩa kaharĩa kanitha-inĩ wa PCA. Nona gabarabara gaka ga Kiambu primary guo karathondekwo. He kahĩngĩcĩte andũ ĩ. Nĩ gaikara mũno kagĩgathondekwo. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ maheirwo mawĩra na maheo mawĩra magĩcoka makĩrega kũrĩhwo. Marega kũrĩhwo rĩ rĩu okona nĩ mathiĩ slow na ningĩ ongorwo nĩ mahiga nĩ maitĩte. Ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndoiga atĩ mbeca tũracinyita kiumia gĩkĩ na ũrĩa tũramba gwĩka tondũ nĩ tũkũrĩha pending bills. Tũrarĩha pending bills cia tũwĩra tũrĩa tukwamba kurika toguo waigua ndoiga ũhoro wa Tigoni barabara ta kau he barabara ingĩ ciambĩrĩirio na nĩ thirikari ĩrĩa ya mbere thirikari barabara Gĩthũngũri ĩrĩa ĩngĩ na haha Thogoto kwĩna thibitarĩ ya Thogoto tũrĩtio kĩũria nginya nĩ Senate tondũ nĩ yatuĩkire nĩ ya storire tukwamba kuriukia project na rĩrĩ haya ihaha rĩrĩ ihaha kĩa mũico tondũ mathaa nĩ mathiũ mũno nona ha kisti waikũrũka kisti rũĩ ũkĩngira njĩra ya kĩrigitire hanungaga ũru mũno ũgĩikũrũkia ngari icio igua hanunga guje nĩ ohe siwage ya Kiambu hau nĩ rwecirio rwa siwage twĩna task force irathiũrũrũka na nĩ hingĩte mafactory ona he factory ya Mũcaina irahingirwo Thika task force ya thirikari ya county na thirikari ya national koguo rĩ thĩinĩ wa siwage rĩ hau hena problem tondũ he mũthuri ũkoragwo agĩ-process kahũa hau wĩtagwo Fairview na kahũa gake endagia Rũraya na rĩu nĩ karanunga siwage ĩyo nĩ maũndũ marĩa tũrakorire rĩu rĩrĩa mũraigua tũkiuga tũreka tũmaũndũ nĩ kweheria siwage ĩyo ĩkoretwo hau kahinda kaigana atĩa na andũ acio mararĩ oku na hanungaga ũru mũno thengi mũno Kamau na nĩ kũhe kanyaga kwaria na governor rĩu nĩwe acting governor ndakena mũno thengiũ mũno na ndona mũndũ mwerũ ndona mũndũ mũgeni ndona mũndũ ucenjetie message nyingĩ andũ manjĩra ngũrĩ atĩrĩrĩ ruta wĩra ngai njega kwa ihinda rĩu ũikarĩire gĩtĩ magagũcirithia na ũrĩa ũgakorwo wĩkĩte ngai njega good reke tũkinye ndereti yo hau tũkwaragia cia Kiambu na icio ndingĩaria ndeika mũtekũndeithia na ciũria na itarĩ na governor ũrĩa ũrĩ kuo na nĩkĩo mũna ndeta nginya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha ũhoro ũcio ũke ũtherete wega ũguo thengio mũno nĩ tondũ wa ciũria cianyu iria mwatũma SMS nyingĩ mũno ũhoro mũnene itarĩ ndona hĩndĩ ĩrĩa gũkona ndereti rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Kamuriuka harĩ ũkũinaga ũtũinĩre cigana ona na wĩtĩkĩre nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na Dr. Stephen Ngigĩ Kamuri no Muriuka gũkũ nĩ kwanyu mũtitigĩte gũka niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe